1, 2, 3. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhingũra wabici njerũ cia mũnini wa County Commissioner kaunti-inĩ ya Kirinyaga, igongona rĩrĩ gũtongoragio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Wambugu na mũnini wa County Commissioner Kirinyaga ya gatagatĩ Daniel Ndege. Wabici ĩrĩ gũteithĩrĩria harĩ kũhũthia thabarĩ ndaya ĩrĩa aikari aya marageragĩra magĩetha ũtungata wa thirikari. Hau kabere aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mũtitũ maratumaga thabarĩ nginyagia mwena wa Kĩrũgũya nĩguo gwetha ũtungata wa thirikari ta ũheani wa ibandĩ, no rĩu ũtungata ũyũ nĩ ũmakuhĩrĩirie. Ngĩmwĩra Mũtitũ nĩngũmwakĩra wabici ya ICC na tũkĩrete wabici ĩno gũkũ nĩ yathira. Nataka Mũtitũ kama ni division and quarter lazima ikae kama division and quarter. Hii tumepatiwa na Mungu na lazima tuitunze. Wabici ĩno yakĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩa CDF rungu rwa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Mũnene wa Mbogo, na rĩu nĩ igũkorwo ikĩambia kũhũthĩka. Hii kazi yote nimefanya nikiwa kwa serikali ya Jubilee, na kuna mambo imebakia na najua nimetideketa ginyako nonye atirere ile kazi imebaki na najua imefika wapi, tuiguane na mudeko make sure kuendelea mbele nitapata pesa ya kufanya hiyo kazi. Ihinda-inĩ rĩu aikari aya nĩ magunĩkĩte na ndobori ya maĩ marĩa mekũhũthĩrwo nĩ aikari ũndũ ũmwe na thukuru wa mũthingi wa Mũtitũ na wa thekondarĩ, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩnina thĩna wa maĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Mũmbunge mũnene wa Wambugu akiuga no marathiĩ na mbere na kwenja ndobori cia maĩ mĩena ĩngĩ na maya makinyanĩirio nĩ ũndũ wake gũkorwo akĩrutithania wĩra na thirikari. Atumia nĩ mwatiga kuua mĩtũngi, ciana cia primary nĩ mwatiga gũthiaga rũĩ, ona secondary. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njicagwo Wainaina wa Kiarie.